Mwena wa South Sea County ni ya Nairobi ni kuikerekaria mugwanja ria kigomano gya thiku ithatu kia ID for Africa riratabanĩrio rikirehe hamwe ajumbe makiria ma 1,000 a mabũrũri ngũrani niguo kwarĩrĩria bata wa kwandĩkithia andũ. To validly constitute government, we need an accurate idea of how many voters, how many people, how have they voted, so that we can effectively deliver public services and make it possible for citizens to explore opportunities and also deliver public goods. Ruto augete mutaratara mweru wa thirikari wa kwandĩkithia ciana rĩrĩa ciaciarwo na gũcihe namba ya mwanya ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo gũcitamburithia mũtũrĩre-inĩ wa woothe ĩkambĩrĩria kũheanwo mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. The new system must be able to assign unique personal identification numbers at birth to all persons born in Kenya, upgrade the current national identity card into a national digital identity management system. President Oho augite thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera namba ya motungata ma mũingĩ marĩa makoragwo mũtambo-inĩ wa eCitizen, ũndũ ũrĩa kũhũra njeki ũheani wa motungata ma mũingĩ o hamwe na kũhũrana na ungumania. All services that government of Kenya provides, and I think we have identified close to 7,000 services, all of them should be available on a digital platform by the end of this year, so that citizens, from the comfort of their homes or their offices, can interact with government, can access government services in an efficient, effective, timely manner without unnecessary bureaucracy. Ni kigomano kirehete hamwe ajumbe 1,850 kuma mabũrũri 50 na nikio President William Ruto ahũthĩrĩte mweke wa kigomano gĩkĩ kũria aigithia kuma mabũrũri macio 50 metikire kuhe ayuthi a gũkũ bũrũri-inĩ mweke wa kuonania gĩthomo kĩrĩa mahotete kwĩgwatĩra kĩgiĩ ũthundũri wa indo itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa South Sea County ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.